Mũgũnda ũyũ ti kũroka ũkũrokete gũcimbwo, nĩ makinya ma njogu iria irokire gũthagathagia aikari a itũra rĩa Loriani mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana nao, njogu ikinyĩte o 12 irokire gũtua mĩgũnda yao gĩtumĩro, ũndũ ũrĩa ũmaheire ihinda iritũ makĩgeria gũcirutũrũra. Wakati waliingia shamba ilikatalia na watu wanaogopa. Mara mingi tunakuaga tunatoa pikipiki tunamulika, lakini juzi ikakanyaga karibu ikanyaga mwenye pikipiki, ikakanyaga pikipiki. Abithaa wa rũhonge rwa nyamũ kuma ceceni ya Rumuruti nĩwe ũcokire kũmateithĩrĩria kũingata njogu ici. Rĩu aikari aya marauga maraikara na hahũ amu matiũĩ rĩrĩa njogu ici cingĩtua kũmatharĩkĩra rĩngĩ. Sasa kuna wakati nilikuwa nimelima nyanya Karuao na wakakuja wakakanyanga, nikaandikisha hizo nini zote, lakini na kujaza hizo form na hadi saizi bado tunangoja, tunaambiwa tunalipwa na hakuna mtu amelipa. Marauga nĩ makoretwo magĩkaya mateithĩrĩrio kũrigĩrĩria nyamũ ici kũmakora cikaro-inĩ ciao no gũtirĩ mũndũ wanamaigua. O magĩthiaga na mbere gũtara hathara mĩgũnda-inĩ yao, marĩ na mwĩhoko atĩ rũhonge rwa NYS nĩ rũkũmarĩha hathara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũrĩha hathara kaunti-inĩ ya Laikipia, ti kũrega mararega kũrĩha arĩmi, nĩ harĩa matarĩ maramũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Tũroria thirikari ya Kenya ĩgerie kũhiũhia kana kuongerera kana kũheana mbeca iria ciagĩrĩire kana ũrĩa meranire kana ũrĩa mahĩtũkirie bunge makiuga andũ nĩ marĩrĩhagwo mathũkĩrio mĩgũnda yao, mathũkĩrio indo ciao, kana ona moragwo kana magurario nĩ nyamũ cia gĩthaka. No nĩ tũrona nginya ũmũthĩ ũyũ kuma 2014 January gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ warĩhwo. Augĩte o mũthenya nĩ mamũkagĩra mateta kuma kũrĩ arĩmi amu mũigana wa njogu mwena ũcio nĩ wongererekete na maabithaa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka matirahota gũcihĩta itikaingĩre cikaro-inĩ cia andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.